Kũringana na mũtaratara wa mbunge ya kaunti ya Meru, cikaro cia Jumatano kiumia gĩkĩ ikoretwo irarĩirio irĩ cia Ma-MCA a mbunge ĩyo gũcirĩra ndereti ya kũhagũra ngavana wa kaunti ĩyo Kawira Mwangaza, na Ma-MCA 68 harĩ 69 magĩtĩkania na ndereti ĩyo kũmũhagũra. No mũtaratara ũyũ rĩu nĩ mũharaganu thutha wa igoti rĩa Meru gwathana ndereti ĩyo ndĩgathiĩ na mbere kuona ĩrĩ na ũtingiaru wa watho na nĩ ĩragarara kĩhoto gĩa Kawira. A conservatory order is hereby issued prohibiting the respondents from discussing, debating or in any way whatsoever dealing with the impeachment motion against the petitioner scheduled for debate today at 10 a.m. But we feel that in our case we didn't bypass any procedure. Igoti kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ Ngabana Kawira agĩtetia ndereti na mũtaratara wa kũmũhagũra rĩu nĩ rĩathĩte speaker wa bunge ya Meru na Ma-MCA matigathiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Hata kama leo kesi kwa lugha ya kawaida nimeshinda kesi na nyenyekea na kusema kwa sababu hawa ni MCA 69 pamoja na speaker wako 70 of them. Nataka tuinue mikono tuwaambie sorry mara 70. Governor na serikali yote inasema sorry. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. The court did not say you cannot impeach the governor anytime. So the assembly is at liberty to even bring another impeachment motion tomorrow or next week. Even if it will take us 6 months, we are here. Kawira has to go. She can hide, but she cannot run. Actually, if anything, the court has lifted our spirit. It is giving us more reasons to pursue our resolve. So this journey is only the raid. It is not the end of the journey. Mr. Speaker, the journey to restore sanity in Meru County as to complete, Mr. Speaker. Hebu nyinyi kama kanisa na pia kama Waislamu viongozi, hebu iteni hizi pande mbili. Ngabana Kawira acukĩirwo ũhũthĩri mũru wa wabici, kwagarara gatiba na watho wa kaunti o hamwe na kwagarara watho wa wandĩkani. Rĩu cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 25 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.